Muthenya wa Jumatatu tariki 15 thukuru-inĩ cia secondary gutindite mihango ya kwandikithia arutwo a kirathi gia form 1. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Muruguru kaunti-inĩ ya Nyeri, aciari marokete kwiyumiria kwa uingi, urugamiriri wa thukuru uyu ukiuga maundu mothe ni makinyanĩire na njĩra njega. By the end of the process ni tureciria ni tugukorwo tuoete arutwo 360. Mathaa maya no mũrakiona process ni rathie na mbere. Muthenya ũgĩthira na rũciũ ni try expect ati makiria ma arutwo 300 ni magukorwo mahotete kwĩjiunga. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa airĩtu wa Karoti ona kuo maundu mahana otao arutwo erũ magikinya na njĩra nene kuma ituri ngũrani cia bũrũri. Arimũ arĩa megũkũ ni maranyita aciari ũgeni wega biũ kuma varia ngeti-inĩ ũroka ũkabewa namba koguo gũtirĩ gũtatha. Amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao ni matetetie mũtaratara wa kũgũra uniform kuona mũgarũrana na hau kabere rĩrĩa irendagio thukuru ritarĩ aciari megũrĩire nja ya thukuru. Kũgũrĩra cukuru ni better tondũ yakorwo ni green, ndrona dark green, light green, urona same color kare yo yothe ni hanaine. Niĩ ndĩra prefer ũguo na gũtinda na mĩrigo mĩingĩ na gũkũ faro kuĩte na matatũ magakorwo na uniform ciao thukuru no guo wega bandu bagutiga gutinda gituma aciari mathie thoko mathie matukane na kuria nja tauni maundu acu ni marabingica andu banini kurari na mathina tondu guko gakora nguo icio inene gukira iria kuri mwana waku koguo irabatara ningi ukue uthio gathondekithie nja no riu ciana iria ciukite umuthi ciukite na uniform irahota kumaiganira. Kuringana na murutani munene thukuru-inĩ uyu wa Karoti maratanya kwandikithia arutwo 450 aria mekugayanio na irathi 8. We are very sure that we will be able to accommodate the number of the extra class that we are picking because we have brought up a new dormitory. Mũbango wa thirikari ni gutigirira ati arutwo othe 1,400,000 aria maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru wa 2023 ni mathie na mbere na gĩthomo kĩao thukuru-inĩ cia secondary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.